Karibuni sana. Na ni wega mbere ya githie ngathiti-ini andu ni menda gukorwo makigwa mugambo nigetha bamenye mundu yaragia tetambu magi. Thengi muno kihumo ne gukorwo tunyitanire guku gwa Kameme TV ni uguo wauga ni ngoragwo ndi mwandiki wa mohoro guku gwa Kameme TV na muno akone urora na wi murori wa Kameme TV ngoragwo na gicunje kia maria maturigiceirie o muthenya wa Jumamothi koguo kuniko twarageria maundu maria maratuhusu riera mimera miti maundu mothe tuko tukimarora muthenya wa Jumamothi na ndagokiuga kwanyu ni kuria mu kaunti ya Itonga na nie gwitu ni kuria kaunti ya atongoria na champions ni Naikuru ku ni ku gwitu gicagi gitagwo kia Warubaga gicagi kia Nyakiambi Warubaga koguo ku ni Moro ko ni ku gwitu. Yes. Ku waru ni muingi kana ni mboga niki muno irio ni nyingi ku bothi ni wekwo irio ni nyingi ku irio ni nyingi tutihutaga karibu ndona irio to twina indo no guka tugure karibu sana zake asante sana twirigeire tene muno hinde ya budget yeho na gituikarira we budget ni aikarira mu Kenya na njira itari njega na njire mwiroreri ni njitagwo Ngugi kuri andu manjitaga kijana wa mwalimu na ngetikira tondu nderetwo ni mwalimu na mwalimu ari oho na ni ndikimugeithie na andu akuria gwitu Gikira na andu a Kikuyu constituency yothe mugeithike muno nigetha tukinyitanire tuthie na mbere na ngurehere ngeithi cia mundu gwitwo Kama wa Texas Kinyozi haria 87 ni akugeithia muno rucine na muthuri ugwitwo Mumu wa Mumu akoragwo chairman wa mwaki wa kiama gia thuri haria Gikira kuria gwitu. Ndageithika muno geithika na ukiri welcome wagiuka ukigeithania ne thaga ndiagikwirire thaga tutonga gotu thaga ni andu itho kamucira na kiri ndaga handu hena kanyamu mucira ti muroti ndokiriria ugukitwarithio rogu atianga ki avana ni umwire uri urakimwira. Thank you, karibuni sana. Asante. No wega muno makiria tukorwo tukigire mukoi muginya gatheti-ini citu rucinirwo muthi tukemina gatheti ya People Daily na tukwambiria na ndeto haha yege mainie na bengi ya Equity ni tondu ni rakorirwo igikana ni raregana na ndeto ciati munini wa President William Ruto ni akorirwo agikimahurira thimu na agikorwo agikiuria mahene ciringi bilioni 15 na iria kuratuika kana William Ruto munini wa President akiuga aciakorirwo ikinegererio Haroni Din uyu wa Korea Taki na uria wakorirwo agigicokio thiini wa bururi wao akorirwo agigicokio thiini wa bururi ucio koguo iyo ni rio ndeto iria ikiritwo urito muno makiria iguru rigi maria marakoritwo magigithie na mbere ni tugo tugithie na mbere na ku mitambia na njira nene na mbere nene nyambe ngoro gikumenyithia ndeto igie Penta Mabati Factory na Penta Mabati Factory ni kambuni hetongirano ni gutongoria mana ugithia wa real estate ni kambuni tongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kayo kia Excellence Award 2019 it are the most preferred roofing supplier in Kenya the mabati ma Penta maikiro kia iguru mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 na matihunyukaga mena mithemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganite mathondeka mabati kuringana na ihuri ukwenda mahe githimi fata ni wahena nda yaku thutha wa thiko inyo karerwo mabati o haria ukiri na umenye gutire na marahi ma transport ria 50% deposit na shingio rehe makinya mabati gwaku na ningi no rehe na installment ukahora na walikia kuriha makurehe mabati nginya gwaku mahurire thimu hwetukira 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 0711 883399 kana umarikira email kugerera sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta, ni na Penta nigetha ukorwo ukigia na mabati magikiro kia iguru maria utakerira onari kana ori anari tugithina na mbere ngoro kumenyithia oto atokorwo tukumenyithia no nsize togo tukunengereria besha vari na nigetha ukorwo ukihota ukorwo ukigurira indo itiganite ta maundu ma turakwira mabati ta maya
na nä gå thiä thä inä wa thimå inä yaku harä a ha jazz mpesa paybill number wä kä re namba ya 570 4007 570 4007 account nä marä ke kiugo jazz å tå me ciringi 100 wä hotanä re ciringi 100 paybill number 570 4007 account name jazo tume 100 ni kwä hotanä ra 100 andå erä na må ndå å mwe ciringi 60 tugethie na mbere mbeca icio no igũteithĩrĩrie gwĩka maũndũ maingĩ nĩ tondũ tũngĩthiĩ kũrĩa kwa Home Point Investment Limited nĩ ũgũkorwo ũkĩona mena mũgũnda mwega ũretwo Tumaini Gardens kũrĩa mwena wa Mwingi barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Garissa hakuhĩ na Enzi Shopping Center na kĩganda kĩa Chinese Gypsum. Broti ici nĩ cia 50 by 100 thogora nĩ mũbacĩrĩre nĩ 69,000 tu na no ũrĩhe nginya na installment gũthiĩ kuona broti ici nĩ mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi gũkũ waigua kwĩna maĩ nĩ kwĩna thitima kwĩna mathukuru kwĩna makanitha no gitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio ona ũgitĩri nĩ mathibitarĩ kĩrĩ mũrore marĩrie kũhĩtũkĩra 0797 31 21 51 0797 31 21 51 kana 0727 42 60 15 wabici cio cikũrĩa Ruiru Gĩtũmba Plaza second floor room number K6 na ndio nĩ kũngĩona broti cia thogora mũbacĩrĩre ũũ 69,000 broti cia 50 by 100 and Home Point Investment Limited. Tugithii na mbere ndio woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũrĩgie matũrathi na mbere na kũmũrĩka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka riboti ĩno ĩgiĩ bengi ya Equity gũkorwo ĩkiuga gũtirĩ bilioni 15 ĩkĩneanĩte Gitau. Ndeto ĩno nĩ njũĩ nĩ ndeto ũkoretwo ũkĩrũmanĩrĩra nayo mũno makĩria no nguonaga nginya mwena wa ũteti nĩ ũkoragwo nginya wĩna ng'ano mwena ũcio. Ndeto ĩno ĩrauga ĩracora mbica ĩhana atĩa? Niĩ ndigwĩciria nĩ tũrakorwo tũgĩcora mbica njega tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrĩria ũteti biacara-inĩ kana twaingĩrĩria mabengi na siasa nĩ twakorwo tũgĩka atĩa twakorwo tũkĩhĩtia ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa rĩrĩ kũrĩ andũ makoragwo matarĩ na mĩrengo biacara-inĩ ũkorwo wĩrĩ ũsapotaga mwena ũyũ no asapotaga mwena ũyũ ũngĩ na he mũndũ utakorwo gĩsapotana na gĩsiasa rĩrĩa twacoka kũingĩrĩria mabengi twamarehe siasa-inĩ nĩ tũkorwo tũgĩthũkia mũno na ũngĩrora investment ya Equity rĩ Equity nĩ brand nene ũkorora ĩ mabũrũri matiganĩte nĩ rathire kũrĩa Congo ĩ mabũrũri wa Uganda ĩ mabũrũri mangĩ matiganĩte koguo nĩ kuona rĩrĩa twanjia kũingĩrĩria maũndũ maya rĩ nĩ tũkorwo tũgĩthũkia biacara ĩmwe ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩhutia andũ aingĩ mũno na economy tũrenda ĩkũre ĩgũkũra na njĩra ĩrĩkũ koguo wana siasa na biacara ĩtũtige kũingĩrĩria maũndũ mau tondũ nĩ megũkorwo magĩthũkia. Mariga we Zaki nĩ njũĩ mwena wĩgiĩ mbeca mwena wĩgiĩ tonga wa bũrũri mũndũ ũcio nĩguo waku mũno makĩria na nĩ gũkoretwo kwĩna ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ciringi bilioni 15 mũnini wa president aragĩrĩka gũkorwo akiuga ahũrire thimũ kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa Equity Dean kana Haroni akĩnengererwo mbeca gũthiĩ kũrĩa mwena wa Uganda na ndeto nĩ ĩtambĩtio mũno karatathi gakana rĩu ũrũgamĩrĩri wa bengi ũrĩa kinyĩtie kũrĩa mbunge mũthenya wa ira. Nĩ ndĩronire nĩ maretĩtwo na nĩ wega tondũ nĩ maraklarifire atĩ nĩ ũkũnjũrĩtie mbeca ici nĩ ta mbeca cigana na nĩ atĩa cingĩkĩra mũndũ 15 billion nĩ mbeca nyingĩ tondũ bara ĩno ĩrakoya kuma haha Nairobi School ĩthiĩ nginya harĩa hetagwo Kamandũra ĩrakuo na 16 ũguo no ũkĩone 15 billion nĩ atĩ ingĩgwĩkĩra no gĩtarora atĩ kwĩna andũ mahetwo compensation bara nĩ heanĩtwo contract koguo kwĩna contractor no ũngĩthiũrũrĩ quality ya bara ĩyo kuma gĩtarũ mwena ũyũ wa kwambata na Ikuru ũrakuona concrete ũguo nĩ bara very strong na bridges iria ndĩrona igĩakwo nĩ bridges very strong ũguo nĩguo bilioni 15 cingĩgwĩkĩra ona no ũhurũke wĩikare thĩ we ũrĩage na ti nuthu na thubu ũrĩage indo nginya maica maku mothe no tigĩrĩ nginya andũ aku nĩ mbeca nyingĩ njoke njuge atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ ndona bengi atĩ ĩheanaga confidential information ya customer ao kaingĩ mũno relationship ya bengi hana ta relationship yaku na wakiri relationship yaku na ndagĩtarĩ ũrĩa atĩ ndagĩtarĩ akũrora agũthondeka harĩa agũthondeka maũndũ macio makorwo me gatagatĩ gaku na ndagĩtarĩ na koguo ũngĩona bengi ĩkiuga ũcio tũtimũĩ most likely matimũĩ although nĩ maraugire atĩrĩrĩ hena kambuni ĩragwetetwo ĩrĩa ĩrerwo ĩkĩrĩ na wĩra kũrĩa Uganda
na directors nĩ moĩyo nĩ erĩ na magakĩmagweta no rĩtwa rĩa Edin ndũrarĩona hau na makauga atĩrĩ andũ aya tũkoretwo na ngwatanĩro nao kuma mwaka wa 2014 ũguo nĩ andũ makĩrĩ na bank accounts kũu na nĩ mabankaga kũu no ũhoro wa bilioni 15 rĩ ndũrĩ handũ ũroka tondũ nĩgetha ũnengerwo bilioni 15 rĩ nĩ ũramenya nĩ kũrĩ nginya guarantees cigũgĩũka icio ti mbeca ũngĩrutĩrwo ũguo na gakũnia ũnengererwo na harĩa thutha atĩ ũthiĩ ũkarute wĩra nĩ kũrĩ guarantees na namba igĩrĩ Uganda nĩ marĩ na watho wa kuga ndũngĩheo rũni makĩria ma bilioni 2.2 rĩu koguo ici 15 no igĩkorirwo angorwo nĩ igũkĩheanwo ciheanwo na tranches wakanwo nĩ bengi ĩtĩkĩra arĩa mekwenda rĩu gũkĩrora mũrengo no ũrahenania no ũraria ma niĩ kũu ndirĩ no nĩ atĩ na nĩ wega tondũ Gitau nĩ agweta tũngĩgeria ningĩ kũingĩria siasa mũno thĩinĩ wa mabengi especially bengi ta ya Equity ti bengi o ũguo atĩ iria ici twĩtaga microfinance kana ingĩ cia mũndũ kĩũmbe kana cairoko aya ti cairoko kũndũ ũngĩkĩhũra thimũ na ũke na mbeca gwĩ kũndũ mũndũ ona hũra ũgathiĩ na ikũnia ũgaitĩrĩra na matikũrie kũrĩa waruta ũmenye Equity ĩregulatedwo nĩ Central Bank ũguo reporting ciao na compliance yao igũrũ mũno ndihana ĩyo ya kũhũrĩrwo thimũ nĩ ngũka ngĩgeraga hau njoe bilioni 15 ndware na hao Uganda I don't think so. Okay. Thank you mũno makĩria na tũgũkorwo tũgĩkĩoka andũ twĩno o tũgũgĩtagwo akiuga ndĩgũkorwo ĩgĩkĩingĩrio maũndũ megiĩ ũteti nĩ tondũ naguo ũteti nĩ ũkĩnyitithirio thinga mũno makĩria nĩ tũthiĩ karatathi ka namba 5 nĩ tondũ no makĩrigania haha na mũndũ ũgwĩtwo ya Dane na karatathi ka namba 5 kararia ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũratanyĩtwo gũkorwo ũgĩtabanio kana ũkĩoneka mũthenya wa ira na gatagatĩ ka atongoria oka na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ndũnakorwo ũgĩkinyanĩra mũthenya wa ira thutha wa Raila Odinga gũkorwo atarĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩragĩtũmire mũcemanio ũcio ũkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere nĩona Raila Odinga hau mbica ĩyo makĩhũrĩtwo na president wa bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu na nĩ kũrĩa arakorirwo agĩkĩgerera kuma kũrĩa Zambia kũrĩa maragĩthiĩte gũkĩona mũtongoria mwerũ Hakainde Hichilema akĩhĩtithio na nĩ igongona rĩrakĩonio nginya mũtongoria bũrũri-inĩ aragĩkinyĩtie mũcemanio wa oka nĩ mũcemanio kana gĩikaro ta gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na kwarahũra ũrugarĩ wa kĩũteti na njĩra nene hakwa nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũcemanio ũyũ wa oka he handũ tũrate ikinya na tũratera ikinya rĩrĩ tũngĩhota kũrora atongoria aya atatũ rĩ kana atongoria aya ana kwĩna ũyũ wa ODM nĩwe Raila Odinga twĩna ũyũ Kalonzo Musyoka wa Wiper twĩna Musalia Mudavadi wa ANC na twĩna Wetangula tuge ta tũtua atĩrĩrĩ nĩ tũrenda gwetha presidential candidate kati ya andũ aya ana rĩ history rĩ ĩrafavor tũthiĩ kũrora mĩaka history ĩrafavor mũndũ ta Raila Odinga na ngũkũhe gĩtũmi mbica ĩrĩa nĩ ũramĩona mena president wa Tanzania nĩ arathire kũrĩa Zambia kĩrĩa hĩndĩ ĩyo ya kwĩhotithio kwa president ũcio mwerũ no wĩna mĩri no ũingĩrĩtie mĩri onokorwo nĩ gĩbũtarũ-inĩ kĩa Africa kana ona nĩ mabũrũri ma nanja no ũngĩtĩkio mũno nĩ donors nĩ international kana external forces no ũngĩtĩkio mũno nĩ tũtue nĩ tũgerie tũrore ona Kalonzo kana Mudavadi kana Wetangula na Gideon Moi mageria kũhũra Raila na atĩ nĩ mathiĩ oka na NASA nĩ kĩndũ kĩmwe na no marĩthiĩ nĩ ũndũ wa fate no marĩthiĩ marĩcemania na no nginya marĩthaka ta namba 2 wa Raila no eheririe no factor yake nĩ atĩrĩrĩ andũ acio othe atatũ atongoria acio ana marathire mwena wa okarĩ no nginya marĩnyitana angĩkorwo nĩ marenda kĩndũ makagaya thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgathondekwo next okorwo Raila nĩ agathondeka na kana makĩremererwo ko Raila akoya Mudavadi rĩ Kalonzo nĩ akamenya kũrĩa kehitha mwena ũngĩ either athiĩ ika kana athiĩ mwena wa atongoria ĩrĩa angĩ koguo ona president akĩgeria kũnyitania andũ aya rĩ nĩ aramera na ma na nĩ nyandĩke ati ũyũ ona kũringana na opinion poll iria cironeka rĩ nĩwe ũtongoretie na nowe ũngĩhũrana na William Ruto koguo rĩ nĩ tũgerie kũnyitana mũthimo mo support mũcoke mwethe atĩrĩrĩ tuoya thirikari tũkamĩgayana atĩa hakwa nĩguo ndĩrona na ndirona ta he ũndũ ũgacenjia mũno either mathiĩ thutha wa Raila mamu support kana waremererwo rĩ ũgĩthiĩ wĩika kana ũnyitane na mũrengo ũcio na ngathĩti kũringana na riboti ĩrĩa yathii na mbere gũteterithio ngĩongerera ũguo roiga
nao atongoria aoka nĩ maroneka kwa kũiganĩra na mĩcemanio ĩrĩa makoretwo magĩtwo nĩ tondũ makoretwo magĩthingĩrĩrio manyite mbaru Raila Odinga na kũringana na ndeto iria tũkĩandĩkĩirwo haha nĩ atĩ o makoretwo makĩhe Raila Odinga condition maũndũ nĩ merĩ Raila either ũke kĩama gitũ tũiganaine gũtirĩ na hinya kũrĩ ũrĩa ũngĩ na woka rĩ wĩtĩkĩre nĩ ũkanyita mbaru ũmwe witũ Zack. Mau nĩ maheni mao ke twarie ma thaa ici ĩkorwo nĩ baroti cianjĩrĩrie gũikio barathi nĩ igĩrĩ kwĩna ya Raila na kwĩna ya Ruto na ĩrĩ tũtingĩma dismiss koguo rĩu oka matirĩ na kura ona mangĩkorwo nĩ makona nyingĩ no ko itigakinya 900 umenye Mudavadi nĩ wa 300 Gideon Moyo ndarĩ arũgama koguo tũtiĩ nĩ gatwangĩheo no ririkane nĩ acharĩjagwo mũno kũrĩa Baringo nĩ mwena wa Ruto koguo ndarĩ aramenyeka wega kura ciake cingĩkinya atĩa rĩu Kalonzo hihi no akorwo na kura nyingĩ nĩ ũndũ wa region yake ya kũrĩa Eastern South kĩrĩa ya Eastern Province ĩrĩa ĩrĩga tũngĩrora kũringana na history ũguo Gitau arauga no oka ndĩngĩrũgamia mũndũ among them tondũ tarĩu ona wetangura gwake to kũrĩa rũgongo wa Western ndarĩ na kura icio atĩ cingĩkĩgwetwo na nĩ kũingangĩrĩtwo nĩ andũ angĩ ũririkane kũrĩa Western Raila nĩonaga kura nyingĩ nginya atarĩ na candidate wa kũu arĩ oiko ũguo na atarĩ na mũndũ ahete gĩtĩ kĩa deputy ũguo rĩ oka rĩu harĩa marorete gũkanoka namba 4-5 kana na kũu na matarĩ na kura nyingĩ angĩkorwo matirenda gũkana korwo menja ya thirikari rĩ mena option igĩrĩ hihi no magĩkorwo mararora gĩthurano kĩhota gũkana run off which is a possibility ikĩngĩkaga gũthi run off magekora me opposition ũguo thaa ici nĩ mecirie wega kana me mwena wa Raila kana makĩrũga mwena wa deputy president tondũ nĩ ngwĩraga ũhoro wa surprises thĩinĩ wa siasa nĩ ũkoragwo wĩkuo wahota gũkorwo na aya okari ona hihi mararia language ya deputy president makĩria ũngĩrora ũrĩa Mudavadi araria thikũ ici akĩaragia ũhoro wa economy nĩ ũraririkana twĩna economy ĩno ya bottom up ĩrakĩario mũno nĩ ũramũigua akĩaria ũhoro wa BBI nĩ ũramũigua ũkaigua na mũndũ ũyũ rĩu nĩ anjĩtie kwaria ta Ruto na angĩmũtwarĩra kura icio enacio rĩ Ruto ndangĩthũra tondũ 50% plus 1 ĩyo ĩmwe yahota gũkana korwo nĩ werĩa na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ ndũkana dismiss mũndũ ũkĩmwĩra na kura ĩmwe ĩyo ĩmwe akĩrĩ ũrenda plus 1 ũngĩaga ĩyo rĩ ndũgathiĩ na ningĩ ona ũngĩrora group ĩyo rĩ siasa cia Kenya nĩ mbeca nĩguo no kuma finance nikio mahota kugeria kugucia Gideon no koda ina kura ona emwe kana ucio arauga ene emwe no ungirora okari finances matina muscles cia finances cia gutwara campaign iria iho koguo no nginya nikio ona magire guthaka hard to get no mwisho no mari atuka na no mari nyita murengo umwe uria meguthi nigetha makorwo nao makigairwo tondu gutiri mundu wendete guikara nja ya thirikari gutiri na number 2 matingĩra Raila atĩ moke meikwo ndũĩ no tore ona nĩ itangĩra Ruto tũke twĩikwo tondũ hana kanyamũ kanene nĩ ara kwaria ũrĩa kũrĩ ona ndũngĩiganania koguo rĩ magĩthi kwĩ Raila mamenye marathiĩ mambe mamũitĩrĩre kanyamũ karĩa menako tondũ nĩwe mũnene kũmakĩra na watarĩrio wega kuma Kenya gũthiĩ nginya nja Raila standing yake ĩrĩ o hanene ĩrakayo nginya gĩturwa exactly infrastructure ĩno wa gĩtaro kĩa Africa tũthiĩ oro karatathi kau ga gatano harĩa thĩ hena riboti yake hamwe no makĩria kũrĩa Tanzania nĩ tondũ kũrĩ na gĩtoi kĩrakorirwo gĩkĩũraga thitha twa borithi na mũrangĩri ũmwe na ngwĩciria harĩa nja ya ũbarũthi wa kũrĩa Baranja na ngwĩciria no nakĩo thutha ũcio nĩ kĩrakorirwo gĩkĩũragwo ndeto nĩ yakorirwo kĩhanĩka mũthenya wa Jumatano na ira nĩ kũrakorirwo gĩkĩũragwo thutha gũkorwo agĩkĩte hathara ĩno yothe na ndeto ĩno nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrwo mũkonde nginya nĩ president wa bũrũri ũcio Samia Suluhu na ngwĩciria ndeto ta ici nĩcio tuigua tũgethirimũkwo na hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagĩa na thayũ tukona tutikawage for granted niĩ nĩ ngũrora riboti ĩyo na njĩra ĩngĩ ya mwanya tondũ njiguaga wanarumu wonaga kamũkanda kana kamũko geka atĩa ũgethirimũkwo riboti ĩno nĩ riboti yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtũhingũra maitho tondũ mũndũ ũngĩrora aĩ na mũcinga na nĩ kũhota gũthiĩ embassy-inĩ ya France
ona kå no kuo Kenya ikaraga å rä o tå rå gamagä rä ra kå rarä na mabengi koguo kå nä kå ndå kå rä a gå koretwo kwä na å rangä ri wa igå rå må no na må ndå å yå agä korwo nä ekåhota kuoya na agathiä na må cinga agathiä akaratha må borithi rä tareke tå rore atä rä rä å ndå å yå å roka hinda rä rä kå nä tå ronire bå rå ri wa Afghanistan å ragå ire thirikari ya Amerika ĩreheria ĩramatigĩra bũrũri marauga rĩu no mũikare ũrĩa mũrenda ithuĩ nĩ twarĩkia haro ya mĩaka 20 niĩ ndĩrahũra ndume nĩ ngeciria atĩrĩrĩ kũngĩgathiĩ Amerika ĩnoge nĩ kũrũa haro ya Al-Shabaab Somalia rĩ na ithuĩ AMISOM kana KDF meherie rĩ tũgakorwo ha angĩkorwo maũndũ maya nĩ mekwanjia kwĩyumĩria ithuĩ tũgakorwo twĩ vulnerable kũhũrwo o mũthenya na nĩkĩo twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ Somalia kũrũgama niguo gitiri witu niyo buffer zone yitu na no nginya tugerie kugard maundu mau no moneke tari maitheru no Somalia ingirugwa igweta kuria Afghanistan kuragwire ni tukorwo twina thina muingi muno ni umenyete ni tuhuritwo muno ni ito icio ni iciuragite andu na ni undu muritu ati mundu ni ekuruga matauni kundu kwina security tayo agathie kurathana tukimirika ndetoro iyo Zak na tukimirika nginya horo igi Afghanistan maundu macio maragithie na mbere riu andu ni marathie gukihoya mabururi maria maguthie gukiurira kwina thayo na kuri na nginya andu maraigua mataiganire ni tondu gutire nginya na vetting iragithie na mbere andu maraikio rondege makarehwo kuria maratu iguganda kuri maragikorwo magutwarwo mwena ucio ndukora nginya hena risk ati tuhota gukorwo tukireherwo nginya itoi hakwina ithio ni tondu andu aya ndungimenya no gitoi na no tari gitoi na othe marero ukayuka ituthie koguo na itoi no cingire ndege na cireho nä mahana-inä o ta å rä a ndigiri ci thoko ikoragwo ndångämenya ä no neno nä ä rä kå na må ndå no ehithe na manehitha manaingä ra bå rå ri wa Amerika manaingä ra gå kå na heane pole kå rä arä a andå a Tanzania tondå ũngĩona kũhotekete gwĩkĩka ũndũ ũyũ Tanzania rĩ nĩ warakũhe wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ at the highest alert tondũ 97 rĩrĩa twahũragwo gũkũ na Uganda ũririkane Tanzania nĩ mahotire gũfoil attempt ĩyo na manahota gũfoil attempts nyingĩ mũno ndĩronire terrorist rĩu ona to Tanzania nginya harĩa Mozambique northern Mozambique nĩ mahotete kũingĩra moimĩte o Somali na makahota kũradicalize Somali nĩ mahotete kũradicalize andũ nginya matarĩ a Somali ũngĩririkana haha Dusit twaririe ũhoro wa Agĩkũyũ ũkaigua nĩ Mũgĩkũyũ na wa Nyĩrĩ na nĩ ahotete kũradicalize na agatuĩka tao na agoka gwĩka wĩki naĩ gũkũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ no mũhaka tũrore rĩu maũndũ ma terrorism maroragwo me global nĩ ũndũ wa rĩrĩ terrorism ĩbreedagwo kana ĩkũragĩra kũndũ kũingĩ kũrĩa gũtarĩ na wathani mwega toguo rĩu twagweta Somali na kũndũ ta Afghanistan ta rĩu thaa ici ũngĩrora Pakistan nĩ maretigĩra mũno Afghanistan na aya Afghanistan mangĩhota kũingĩra Pakistan kana arĩa me Pakistan terrorists morĩre gũkũ magĩe na breeding ground kũu nginya andũ a India matirĩ hega andũ arĩa othe rĩu marigicĩirie gatũra kau ka Afghanistan nginya Iran mahota gũkorwo matarĩ handũ hega ũcoke ũririkanĩre America makoragwo mena safety ĩmwe njegega tondũ mena iria iraihu ũngĩgagĩkinya na kũrĩa rĩ nĩ ũgũkorwo ũrutĩte wĩra mũnene no ũririkane na intelligence yao ĩkĩrĩ igũrũ no ũririkane atĩrĩrĩ nĩ marĩ na allies nginya kũu thĩinĩ wa Afghanistan kũrĩa andũ maramateithagia thĩinĩ wa mbara ĩno kũrĩa Pakistan kũrĩa andũ maramateithagia nĩgetha makahota gũkanahũra ona Osama bin Laden mahũthagĩra bases ciao iria mahetwo kũndũ mekũiga toguo gwetire njoni ici ikoragwo haha na nyuki kũngĩanjĩrĩria kũhũrwo njoni iria ikoragwo na nyuki ũmenye ona ithuĩ tũrĩ o hau tondũ nĩ twamaheire base ya kũrutĩra wĩra he kĩndũ matũrehagĩre maundu ma tourism na maundu megiĩ ũjeshi na maundu mega no still harĩ ona risk koguo rĩ tukorwo twĩ alert tutikarie ningĩ siasa mũno kũingĩrwo ona nĩ kũraingĩrĩtwo tondũ coast nĩ ũkuona nĩ ndĩronire makĩnyitwo na mĩcinga kũu mena probox koguo ti atĩ nĩ ũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora mũno tondũ tokorwo marabangĩte marathane kũu naya moke marathane gũkũ rĩu nĩ mahũra sigino na nĩ possible ĩkorwo ĩrarĩ twin attacks ũguo ũrauga aya makĩhũra ferry rĩ
na wale mahure embassy na kwana korwo guo tondu terrorists ne marutaga wira na muthemba ucio nigetha mamwagagie biu meciria ri ukaigua magika ne hoima na hange na hange koguo tuguka na tucokerie borithi ngatho ni tondu wira uria marakwirwo magikiruta mwena ucio wa Mombatha na kuri ona andu angi maragithana nao na aria kuragituika na aya Mombatha kuratuika ni amwe aria maingirite gikurini kia Al-Shabaab magicoka magisarenda makiuga riu ni tuba koguo na andu acio ni mabati gukorwo makirumanirwo nao na ukuhe muno makiria guthika kwa mundu gwire ni ahonoka na nyuaga utuko okay sawa tukithira mbere ngoro gikomethithia cigie Farmhold Ventures Limited aria maragwitira Matu Town View Brotish 50 by 100 na cie kilomita 5 kuma town ya Matu thogora Brotish ni 220 urihe cash na no wiki nginya na installment urihe deposit ya ciringi 50 ici ingirihe kahora gwa kahinda ka mieri 6 kwina mai na thitima Brotish ekuo na ni njirigire na igekirwo nginya kihingo ni marahena discount kuri andu marariha cash na aria maragura megikundi na maratwara andu kuona Brotish muthenya wa Jumatano na Jumamothi na gutikiri na marihi macerere kuri Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahorere thimu kugerera 0704 5544 33 0704 5544 33 kana 0703 5544 33 Farmhold Ventures Limited guiding you to own kila nina Farmhold Ventures Limited na nigetha wigwatire broti njega kuria Matu Town View cia 50 by 100 tugithina mbere turathina mbere kumurika cigi magatheti na twina Zack na twina Gitau na turathie na mbere na gukimurika iria ithiete na mbere na gwikirirwo orito na njira nene hena mucemanio ndirona haha karatathi gakeri uri othini wa karatathi ka mbere no gatambio makiria karatathi gakeri acigie mucemanio koretwo ugitavanio ni atongoria matiganite ma governors agicigo kia Mount Kenya ndirona haha matongoretio ni governor Korea Kirinyaga ani mubwi wa iguru ndona Nderitu Murithia haha ndona Jema akionia haria thutha ni mucemanio wa kwaririria ati ni maundu mari kuithio ta Mount Kenya turabatara nigetha uri urenda giturwa gyo tongoria ri tukorwo tugikimenya ni maundu mariko tukumunegereria akorwo agigituhingiria na ni ateti kuma county ithathatu cia gicigo kia Mount Kenya na aria maragicemania gukorwo tukwina micemanio mingi koretwo gigicemania ta wiki ino ani micemanio makiria ma 3 gwika atia kwaririria ati uria tukanegereria giturwa ri niki enakio kana niki giki agituigeire na ni koretwo kwina micemanio mingi koretwo igithie na mbere ta murithi arakiuga ati gicigo kia Mount Kenya ni gicigo gikoretwo kina utonga munene muno makiria na uguo andu a gicigo giki ni maravatara gukorwo makiromboyo na njira njagiriru maikare matakonya marika ndeto iranyitirwo baru ni mubunge wa Korea Ndaragwa Jerema Kioni akiuga ni tukwenda kumenya nginya turiguragirwo atia indo iria tukoragwo nacio riu takuria moro uhoro igie waru na mboga tuko tukiuga ndiriumaga ciringi 10 ringi micemanio ya atongoria Mount Kenya uramiona ati micemanio ino reke tu ni hakwa nguga atiriri o ni horo wa kugayana ite na position iria cieko cia kisiasa no ti gutetera kana kurwirira Wanjiku wari horo wa waru gwitu citiendagio kana ciendagio ri ni mararira muno ndungende gakonia kau gakonia ga 50 kg wendi ciringi 200-300 na ni ugwati muno tondu waru iyo wendia gakonia kau chips guku tuguraga ciringi 250 kana 500 twarie ma mundu urendia chips ena faida gukira murimi na murimi uyu niwe huraga kura mutongoria kite atia nigetha guteithia Wanjiku waru ciake mbembe ciake mboco ciake cigurwo wega tutige kuga atiriri micemanio ino ni gututeithia we wi governor wa kou Naikuru na Laikipia kana kuria guothe uriri Kiambu ri ni maundu mariku ni mawatho mariku na assembly yaku mwikite nigetha gukorwo kahua kau ni kagurwo wega macani mau ni magurwo wega waru ino no ko ni turagoithirie kgs tuge karedo na 50 kgs no ni twekira mawatho ni twathondeka bara ati murimi no erutire waru yo Nyandarua amirehe thoko Nairobi enderie we mwenyewe atekuyirwo ni broker taru broker riria ukakora bara ni thuku ni ndie ni ngui ngithie kari okaga kwira bara ni njuru ngari yako ni guthuka ni renda maintenance
koguo kugura waru yaku ta ruhiu rutwiku niguo koguo tutige kwihitha na micemanio ino we coka gwaku abo thondeke maundu maria me gwaku ucoke ukio twire atiriri wenda Mount Kenya twarie na rwario rumwe turarie na rwario rumwe na ndi muhutu turarie ruriku mundu muhuthu guthi muno tangita maitu niguo muthuriza gutiri koguo uri uguka na kindu ani na ndi muhutu niwe maitu uria wa muhe kanyamu niwe ucio koguo ni hakwa micemanio ino hakwa ni ndiramenya haria thi wathie marauga ni ground ni njuru niki ndai na kindu uko mwire atia abo muthondekere maundu maria areka ucokere ukio mwire atiriri twenda kugayana na kuria anga kuhana maundu magire okay tukibreka ndeto ino maroiga ati kiria marenda ni gutigirira ati urumwa Mount Kenya Mount Kenya ndigukorwo igayukanite urega yukanite na ni gakorwo nginya igithia hamwe ireve-ini mwaka wa 2022 hama gakiuga andu aitu ni tunyitane Zak number 1 nyambe ngwire ni tukinyite ihinda ria political realignments tondu gugikinya mweri wa keri mwaka uyu uroka nigo gakorwo riu kuonekete almost clearly no urarugama nau na koguo gicigo kia Mount Kenya ni gikibanga ri ti uru gukorwo ati na ni wega tondu Laikipia ni twamirehe mwena uyu ndui Laikipia turite tarito Rift Valley no riu tondu ni twaingirire kuria ni ndiraigua kiari uhoro wa Nanyuki na Nyahururu na kuria kungi riu twiku muno na Naikuru na turia ikia akura aingi muno o regions icio uguo ri ni ndikuona mahetia ma andu magicemanie makiuge twina kura milioni ciganona ni wega tukimenye ona tugigikoragwo tugikihoyo kura ici uria tungihe niki angiturorera tariu kungirorwo maundu ta maya Gitau araria ri na ni kwiragwo a hungry man is an angry man mundu ahuta muno ni arakaraga na Mount Kenya ni kuroneka kwina kamurakaro keho muira turi kaigirira metha-ini tumenye ni atia ri ni wega guthondeka maundu guthondeka mabarabara guthondeka thitima nigetha indo cikiumire no na kuri uguo ningiri no wega gucemania andu mamenye kura kuria meguikia tondu ndirona andu maroko Mount Kenya Raila aroko Mount Kenya Ruto aturite Mount Kenya na kuri andu angi hihi matari maroimira na mekwanjia guka Mount Kenya magiuka ri ti uru ningi tukorwo twigicirite nyumba twirane atiriri tondu twina ici ri no tuhe uri ungitwirira maundu maiganona njoke ngwire kaundu kangi most likely na nikio rona hihi oka makirehe thina ri ati matikunyitirira Raila ri kwina uhotekeku Raila arorete guthura deputy president wake kuma gicigo kia Mount Kenya kwina uhotekeku ucio tondu wona thura na kungi ni akaga gukirio haria tondu ni ararora kona kura ici cia Mount Kenya tondu itire na presidential candidate tha ici no indeithie handu hanene Ruto no aremwo kuheana Mount Kenya tondu nake ni araniire kundu kuingi uguo ri ni undu wa ku balance maundu maya ri ti uru wibanga mundu ni eroragira thabari o muthi ri ya rucio ri no ibangwo ki umuthi okay sawa thank you reke tumureke ndeto egi hau karatathi gakeri ndeto cia Moses Kuria no cikiandikitwo na gukorwo ari na murugamo wake na gukorwo akienda gutanithia kiama giake gia chama cha kazi na gukorwo agiukirira Rigathi wa Gachagua no rio koretwo akimwita broker yake uteti na nakiuga we ndagugitwo iruga athie na nguo ya William Ruto iruga ni Ruto eguthie na nguo yake na uguo netige kuria horo wigie kiama ni tumurike karatathi gatandatu uhoro wigie ihenya riu riria kirikuo akenya ni metikirite uhoro wigie gukorwo makiamukira njanjo na kora gituika andu kuma 300 kana kwi 300 ni makoretwo mamukirite njanjo kuma Friday na uguo ni kinyukia riega muno makiria Kenya makinyire mathina mbira kwa mukira njanjo muthenya wa Jumaine a Kenya 72,760 nio makorirwo magikia mukira njanjo ino ikirikuo ya mbere na andu 3,800 no magikorwo makiamukira njanjo ya keri ya AstraZeneca okay na nikuri na njanjo ingira agiukire na no tuge mutongoria bũrũri akorwo akinyiriria horo wigi wa mukiri wa njanjo na nigetha nginya economy ikoreke iguru niguo ni ona ni guguga gwiciria kuria gwitu na kune nginyu njanjo eno taro njanjo eno ni irahota guteithia
na kunyihia ikuũ iria cirakorwo cigĩthiĩ na mbere. Andũ nĩ matige gwĩtigĩra atĩ njanjo ĩno nĩ gũtũma wonje anga wage ciana anga nĩ ũgwĩka atĩa. Reke twĩcirie atĩrĩrĩ, tũrore mabũrũri ta ma Ngeretha, tũrore Amerika, nĩ mahingũrĩte ikonomi yao. Andũ acio na rĩrĩa kũrathakwo mĩbira akora maihũrĩte iwanja. Ũndũ ti ũngĩ atĩ andũ acio othe nĩ mahũrĩtwo njanjo, nĩkĩo mahota kwaga gwĩkĩra mask makahingũra bũrũri wao. Inyuĩ mũrera President Uhuru Kenyatta ahingũre bũrũri, nĩ mwareherwo njanjo mwarega kũmĩoya. Murenda hingũre bũrũri mwacoka mwanjia gũkua mwanjia kuga we nĩwe wahingũrire economy, we nĩwe ũratũma tũkue. Nĩ tũtige gũkorwo tũkĩmena maũndũ mothe, onokorwo nĩ mũthũrĩte maũndũ mamwe, tigai kũhũra thirikari mĩbango ĩrĩa ĩroka gũgũteithia. Thiĩ ũthecwo njanjo ĩyo nĩgetha nawe ũteithĩrĩrie mũndũ ũcio ũngĩ ũtarĩ wĩra rũciũ agacoka wĩra wahingũrwo. Haya, thank you. Tũgĩthiĩ tũgĩra kahinda tondũ mahinda makwa nĩ wikine nĩ kũinĩkĩrĩria. Nĩ tũthi karatathi ka mũgwanja na nĩgetha tũmũrĩke ndeto ya mabithaa borithi oro rĩngĩ gũkorwo makĩmũrĩkwo na kũragĩtuĩka kũrĩa mwena wa Kahawa. Andũ erĩ nĩ marakuire thutha gũkorwo makĩhũrwo rithathi nĩ mabithaa a borithi. Mararĩ na mũrũrũngano thutha wa ibanda ciao gũkorwo ikĩmomorwo cia mamirioni ma mbeca kũrĩa maroiga marakuirwo magĩthiĩ hathara. No thikũ nini kuma mũndũrũme ũrĩa wĩrĩga gũkorwo akĩũragwo kũrĩa Kayole na ũrĩa kũratuĩka ateng'erete nĩgetha kana akĩhingĩrĩirio nja agĩkorwo nja mathaa ma kavio na borithi arĩa makĩigaga manyitithagia mawatho macio magĩkorwo magĩkĩmũhũra na kũmũtiga handũ hatĩka-inĩ thutha ũcio agĩkua. Na nĩ ũru mũno na he mũthuri wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ na nĩ njĩtĩkanagia nake. Angĩkorwo nĩ rithathi yarathũkio rĩ, rithathi ĩmwe ndĩngiuma mĩcinga-inĩ mũgwanja, rithathi ĩmwe yumaga mũcinga-inĩ ũyũ ũmwe. Ũguo no kũhote kũmenyeka rithathi ĩyo yoimire ha, korwo no gwĩkwo investigation njega. Na nĩ ũru mũno kũruzagia andũ, tukaruzi mwana igĩrĩ, tukaruzi mũirĩtu ũmwe, tukaruzi mwanake ũngĩ, ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩrarigĩrĩirio. Niĩ njũĩ ona kũngĩkorwo kwĩna protest ndwambaga kũhũthĩra rithathi. Kwĩ njĩra ingĩ cingĩamba kũhũthĩrwo citanahũthĩrwo rithathi, tondũ nĩ ũmenyaga rithathi yauma kĩu nĩ gĩkuũ gĩeka atĩa, kĩu nĩ gĩkuũ kĩuma. Na twanona andũ mahanĩte tarĩ gũthaka marathaka na rithathi na ona mũndũ agakua accidentally, mũndũ utauma ake atĩa akue. Ũguo borithi no mũhaka magĩe na ũigĩrĩrĩki. Na rĩu haha nĩho tugaga aipoa rĩu nĩ makomire. Aya matũroragĩra ũhoro wa excesses cia borithi, tondũ wona twambĩrĩria ũũ rĩ, rĩrĩa protest cirĩingĩha tondũ twahota gũkinya handũ ũhoro wa mĩgomo wĩingĩhe, na to ndagĩtarĩ magomaga na arimũ, ona andũ aya angĩ nĩ magomaga. Na rĩu ningĩ kwĩ njĩra ingĩ nyingĩ cia gũsolve maũndũ maya. Ndanona andũ maikarĩte thĩ kũrĩa Laikipia kũrĩa kwĩna mbara gatagatĩ ga Thamburu na arĩa maiyanaga ng'ombe na gũkagĩa thayũ. Ũgathiĩ ona haha Kilgoris, ona gwitũ Kiambu he hĩndĩ kwĩrĩga kũgĩa na mĩcemanio kũrĩa Ndeia rĩrĩa ng'ombe ciaiyagwo na gũkĩgĩa na mĩcemanio na andũ makĩhana nĩ maikũiguanĩra handũ ha kũragana. No na niĩ ngĩũria kwanza kĩngĩũria atĩrĩrĩ, nĩgetha tũkinye haha mwanake nĩ arathwo rĩ na ndaigua nĩ tuktuk yake arathiĩ kuoya thiĩ wĩra wake rĩ, tũmomoragĩra andũ ũtukũ nĩkĩ? Bũrũri ũyũ mũmoragĩra andũ ũtukũ nĩkĩ? Kaĩ tũtangĩhota ithuĩ tũtibuataga sheria, tũrĩ andũ abuati ihoto. Na nĩ maĩkwo mũndũ ũcio aikarĩte mũgũnda wene rĩ, nĩ kũrĩ court orders, ũkaneo ũkareherwo mũthenya, ũkerwo mũthenya mũna no heo notice ya thikũ 21 thama. Rĩu mũndũ nĩ okĩra we ũtigire kĩbanda gĩaku kĩna indo, rũcinĩ wakĩra rĩ wakora nĩ hurunje. Ona ngwĩciria ona thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene nĩ rĩrĩ, ona ithuĩ wa Kenya bado tũrĩ o aremi, tondũ ũngĩkĩmenya mũgũnda ti waku rĩ, rĩmwe ti wega ningĩ gũgĩthiĩ gũikara. No ona thĩna ũrĩa mũnene nĩ kuoya maũndũ maya tũkamahũthĩra kĩsiasa. Ta rĩu rĩ ngũhe mũhano rĩ, he bara haha Westlands yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo bypass ya kuma harĩa Westlands ingĩre yumĩre bara ĩno ya Limuru Road, na nĩ ũkoraga he gacagi ke hau karemire gũkanehereka kana kĩ. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nayo ona andũ aya me hau methe solution ya atĩrĩrĩ, andũ aya no marĩehera tondũ bara no mũhaka ĩkarĩka. Alternative nĩ ĩrĩkũ? Na nĩ tuonire makĩgĩa na nja kũrĩa Kĩbĩra na bara ĩgĩkĩra. Ũguo kũrĩ o mũndũ batu ĩtũrore mĩena ĩrĩ rũhiũ, kũrĩ o mũndũ wĩikarĩte kwene na nĩ aramenya nĩ kwene na ndarenda kwehera wĩ road reserve-inĩ na nĩ ũĩ
toria muthuri wa na kumati aregeire haria kiria garden estate no ni aramenya ni matiguo nayo thirikari nayo ri ndui thirikari ni yo na wa violence nayo yatua guka na kiboko kinene kuguo ni uramenya atiriri moka ri matiroka mutheke no maundu maya ndakwira ni kuri solution andu mangeikara thi tondu gukiri na community leaders ona hau me masetorete iriga riri hari ona community leaders andu no maikare ona nyumba kumi iri okuya logo ni gukena exactly so thank you very much tuma mahinda maitu mathiete kwihika mahikida kwihika na ndenda tuko kinekereria ni tondu wari aritigetagira muthamaki nguroge kumenyithia cigi Ginland Housing Development Company Limited aria maragwitira project iretwo Summer Green Estate broticie kure mwena wa Juja Farm hakuhi na Juja House ni juma mothi muno makiria andu makoretwo makiomoka ku gukorwo magithie gukorwo makiuga ni broti iriko kana ni cigana mekwenda gukorwo magikigura andu mbere kugura maranengerera 600 na no korokera na installment okahora wiki 180 icigio kaheo ihinda ria mieri 14 ndeto njega neti ni manyitanite na bengi ya Equity niguo guguthondekera maundu kuria ground na ukotithia kuriha broti yaku okahora tena stress kuhoro makiria mariria kwitukira 0742 819000 0742 819000 kana 0724 252828 0724252828 official shikoria Thika Victory Plaza 4th floor room number 408 tikana korea mwena wa Gitau 44 hali guru Alexo petrol station Ginland Housing Development Company Limited where plot are affordable todo mahinda tutikotha gukoro tugithie muno koguo mumunengeda kemwe nigetha tukorwo tukiuga uhoro na no hutie kaundu kanini kegie ndeto cia hate speech na uria turahuthira social media o ndagika imwe ni kunyitanira na thirikari ati social media ni turamitumira uru ni gukorwo mundu ehithaga thutha wa computer kana thutha wa thimu ukaruma mundu ukandika undu utari wa ma ukahenania undu uramenya ni gukorwo ke insight kana ugicogera andu angi koguo thirikari ni komeire matu ona ni cereirwo ni gukorwo ikinyita andu aya na ikorwo gieka bururi witu kwa withayo okay aya sawa tugire uhoro ni toro mahinda ngugire uhoro na ngiuga uhoro ri njugi atiriri andu aya megwitwo Moses Kuria na aria maracemania tha ici ri heka lesson mararanire na ni maratwirire wega mundu uri ugakora murango we muhinge ni akamenya dirisa ibata uguo ri ni wega uguo mareka mundu agithie kwene ri athie na kiama giake tondu ni guthukaga kuria ukaga gwa kurira ta uria Jubilee gwathukiire Ruto akiaga gwa kurira nikio aragicaria unda uguo ni wega guthomaga lessons icio na tukirute wira thank you haya tuikirie na nigetha tukorwo thengi muno makiria tugukorwo tugikiria tugucokereria thiini wa ithaa riu ringi urerorera Kameme TV. Asante sana. Kama ni Ijumaa nyingine na bila shaka tunakuja kutatua angalau changamoto kidogo. Tuko maeneo ya Thika, maeneo ya Kiadutu, watu wa kutoka maeneo ya Kiadutu slums ambao tunataka kuwasaidia kidogo. Tuko na chakula ambacho tunapatiana siku ya leo. Zaidi ya watu 250 leo